sikitika sana moyo ni wangu. Gikundi kia teteri aihoto shia omudum arehamwe na ori ya ware mushirithani ya mwene Willy Mutunga marokire ceceni-inĩ ya borithi ya Central County ya Nairobi kuria matetetie kunyitwo na kuhingirwo kwa aruna ao muthenya wa gatano hindi ya mirurungano ya gutetia thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa thogora wa iguru wa muturire hamwe na mateta macio ateteri aya a muingi maugete amwe ao ni maraguraririo hindi ya maandamano macio. Wengine walikuwa wagonjwa, tukawaletea dawa jana, wengine wakapelekwa hospitali kama mwenzangu alivyosema. Kuratweka arya maranyitirwa Nairobi, mararoririo ceceni-inĩ ya borithi ya Central, na rĩrĩa aruna ao marathire kugeria kwaranĩria na maabitha a borithi, matitimũrwo na kũhamĩrithio na ndogo ya kũruta maithori. Thutha wa kweherio ceceni-inĩ ya borithi ya Centrum, ateteri aya aihoto cia mũingĩ macokire kũgomana nja wa nyũmba ya mathako ma ngerekano ya Kenya National Theatre na kuga atĩ matikũgũagũa nyota-inĩ yao ya gũkinyĩria ihoto cia aruna ao. Kwa hivyo tunamwambia yeyote ambaye anataka kuleta hayo mashtaka, tuko tayari, tuko na kifua cha kupambana na wao. Oho, ni mamenereirie gĩko kĩa maabitha a borithi kũhingĩra ekũĩrwo matekũmahingũrĩra thitango, ũndũ ũrĩa marauga nĩ mũgarũ na watho ũrĩa ugĩte atĩ mũndũ ndabatiĩ kũnina mathaa 24 atagũtwarwo igoti-inĩ. From our side, we are extremely disappointed by this action of police. Davis Malombe, umwe wa ahũranĩri a iroto cia mũingĩ, augĩte atĩ igeria rĩao rĩa kwaranĩria na mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria ceceni-inĩ ya borithi ya Centrum nĩ rĩringire ihiga. Their claim is that they want to charge them for unlawful assembly, assault, and what they are calling destruction of property. Tolewe kwa sababu hakuna sababu yote ya kuwazuilia hapa. Arĩa maranyitirwo makahingũrĩrwo thitango mũthenya wa Jumatatu. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Jabi Wanjaũ.